Nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ mathibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ cia Tana River na Garissa. Arwaru makĩgirĩka nĩ ruo kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa korera ũrĩa ũhete arigitani ihinda iritũ kũmatungatĩra. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ cia Garissa na Tana River, andũ 371 nĩo merĩkanĩte kũrwara mũrimũ wa korera, arĩa nĩ hamwe na ciana. 90% of these cases are still within the refugee camps, but then the cases now have also spilled over to the host community. So we are having several of our sub-counties now that have been affected. We have cases in, of course, the Dadaab sub-county, Fafi, and also Garissa sub-county. Aingĩ ao nĩ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ cia gwĩthara ngũĩ, na kũringana na riboti ĩno, andũ 4 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũcio. We are speaking this morning, actually, we have 372 cases that have been reported so far, and unfortunately we had 4 deaths actually that have been recorded. And we are also having some sporadic cases that are being reported. Riboti ya mbere yaiguĩkire tarĩki 23 mweri ũyũ kambĩ-inĩ ya Hagadera na gũtamba kambĩ-inĩ ingĩ ta Dagahari na Ifo. Juzi siku ya Alhamisi, mtoto saa 10 usiku, saa 10:30 usiku alianza kuhara na kutapika. Kuhara kwanza kutapika, nikamleta hospitali madogo. Kutoka hapo akashinda hiyo siku ya Alhamisi mzima, hasa ndio kufikia Ijumaa asubuhi saa 2 ndio akaaga dunia. I mean, we live with them and we've been attending to their cases here. We call upon to the people of Garissa to scale up their hygiene and help us in disrupting and containing this disease. It is through a joint effort that we can actually contain the disease. Kwa upande wetu tumejitolea na tumeagiza Deputy County Commissioners wakishirikiana na machiefs, assistant chiefs wetu waweze kutoka nje, waende kwa kila nyumba kwa nyumba, waweze kuhamasisha watu wetu, kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu umetokana kwa sababu ya ukosefu ya maji. Maji ni haba katika sehemu hii yetu ya Garissa, na vile vile watu wetu wote hawatumii choo, na kwa hivyo tutaweka iwe lazima kwamba katika vijiji zote katika sehemu hii lazima choo iweko. Ihinda-inĩ rĩrĩ, maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ici nĩ manyitanĩire nĩguo gũtigĩrĩra mũtuthũko ũyũ ndũnatamba makĩria. Maya makĩhanĩka, nayo thirikari nĩ yarĩire mũtaratara wa kũhe njanjo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ itua-inĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio gĩikaro-inĩ gĩa gatatũ kĩa ndundu ya mamĩnĩsta thingira-inĩ wa Iregi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.